Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria, giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya. We wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaũkwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndo twageire matigari, ndwagite ari otigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online, ndagutea muno, ndo twageire atungatiri, ndo twageire athuri, ndo twageire atumia, ndo twageire anake, ndo twageire airetu, ndo twageire ciana cia toi na cia toiretu. Reba shekarama yande thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus njatha-ini wi muohore, Theophilus njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo Roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church njatha-ini ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni.
wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩama, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra family yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme, ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria, Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani, ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũkĩrĩra na kuorota wĩra waku, no thĩ ndĩramaka, arĩa meigweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ũgĩre kanitha,
na tondu ni uri tha na ni uri hinya wigocithie Ngai. Aria mari aku ni matuite matua mega na marumu kwaga kuinaina. Aria kuyumba ni taria macokire hindi ya Gideoni. Ni tuonete uguo Mwathani, ti theru kiugo giaku gitiehingicaga. Kiugo giaku gutiri hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Andu mabururukire maigua ni Gideoni uraria, ni Gideoni uretana. Ngai kigongona kiama makiumururuka andu 32,000. Ngai ukimwariria na mugambo munene ukimwira andu acio ni aingi. Mundu wa kuguoyoha, mundu hikanetie no tahikanetie, mundu ina ciana no tari ciana, mundu ukuguoyoha. Gideoni akianirira macoke. Macokire andu 22,000. Jehova matigarire andu 10,000. Ukira ndungata yaku mundu gwitwo Gideoni ati ona riu andu aya no aingi magiikio kigeranio-ini. Aria mahitukire hari andu 10,000 muthamaki ni aria wendete na aria thurite no kamura mahitukire o andu 300. Tuteithie kuhituka kigeranio, tuteithie Ngai kigongona kia matu-ini, no turuvirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Na tondu ni uri hinya no hoti, kigongona giki Mwathani, twi muoyo kana tutari muoyo, gigutura gikwambararitie na gikugocithitie na gigutiithitie. Twi kuo kana tutari kuo, twiho kana tutari ho, tukiritio kana tutakiritio, tugituirio miario kana tutegutuirio, gigutungata Ngai mutura muoyo. Na tondu ni uri hoti wigocithie na wira waku. Theria meciria ma andu aya no maiyuriririe na roho waku mutheru. Umamenyithie no monie mahinda maria turi, mataukwo ni mahinda maria turi, mataukwo ni mahinda na mathaa. Tondu kiugo kiratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ndirahugi, thungururu na cucu wa njoka na murwaru ni mamenyaga mahinda mao ma guthama. Nyoni ici ni imenyaga mahinda macio ma guthama. Ati no andu a Ngai tutirarumburia kirira kia Jehova, tutirataukwo ni mahinda wega, tutirataukwo ni mathaa wega. Angi ni manyititwo migwate ni mbeca ciao, angi ni manyititwo migwate ni ngumo yao, angi ni manyititwo migwate ni mawira, magatuika ngombo ya mawira mathi maria meguthira na maria mekuinamanio. No kiugo giki gitingiinamana. Nindagutia muno we Ngai wa iguru, nindakugoca we Murungu mwene hinya wothe. Ni thengio ni tondu wa utuku wa umuthi, ndumiriri iria wikirite matu-ini makwa ati wi ngari-ini ino, we niwe ndereba ngari-ini ino. Ni njetereire kuona kuria gutukinyia, ni njetereire kuona igitumiriria wega-ini muingi, ni njetereire kuona Ngai turi na thayu ona riria turi njui-ini, ni njetereire kuigua thayu muingi umanite na kuriwe ona riria turi mwaki-ini, ni njetereire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini. Roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka. Riri ti ihinda ria kwiyaririria, riri ti ihinda ria gutetera, ria gwitetera, riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku we Ngai wa iguru. Jehova, ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya, ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya. Reke hinya no rume waku iria waciraga nacio kwa Pilato, Jehova, ndwacenjirie thauti. Murungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mumero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya ni Pilato
ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Augusto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova marathime no twarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na koiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario, na ĩgatuĩrwo, na ĩgacario, na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na manaroho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12
gutire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Nero Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Anderea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakobo wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakobo wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba wega waku Ngai reke ũnjigane kiugo gĩaku Mwathani reke kĩndongorie rĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe thĩ nĩyonaga ndĩ mũndũ mwĩhia
kĩrĩndĩ nĩkĩonaga itagĩrĩire arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao no mone ndĩna mageca, no we wĩ Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ndahoya ũnyambararie rũcinĩ rũrũ. Mĩtego nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa andũ aku mategagĩrwo na maigagĩrwo, no we nĩ ũhotanagĩra, we nĩ ũndirikanaga, na we nĩ ũnyitaga na guoko gwaku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri na ũhotani waku, ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhoya na ngiuga wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, njiguĩrĩra tha tu ũndigithũkanie na waganu wothe, ũndigithũkanie na mehia mothe, ũndigithũkanie na mĩtino yothe na mĩkosi yothe na mathĩna mothe marĩa moimaga kũcimu. Njohora kĩoho-inĩ gĩothe njohetwo, nduta ruo-inĩ ruothe ndĩ thĩinĩ waruo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Noguo ũgwĩkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha tũhote gũtwarana. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, ti-itherũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ mohoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, mũthamaki thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, thamakĩra athuri aya Mwathani, thamakĩra atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũkena na ngaraha rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩkĩrĩte mũrigo wa wĩra ũyũ kũnyitĩrĩra na mahoya mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio ya mahoya, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra Bible verses, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ angĩ matũmaga ciugo nditũ cia gũtirĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ti-itherũ we wĩ Ngai. O ũguo nĩkĩo twagomana rũcinĩ rũrũ, tũmanĩrĩrie tu na twĩkĩrane hinya, tũkĩambĩrĩria kiumia mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ithuĩ tũtikwenda gwĩtongoria, tũkwenda gũtongorio nĩwe. Tũtikwenda kwĩrĩithia, tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mathaa maya merĩ ngũkorwo ndĩho, Jehova nyitĩrĩra no nyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Mahinda marĩa Ngai ũkũnjĩhokera gũkorwo ndĩho, nyitĩrĩra tu na ũgitĩre na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra waku wĩgocithie naguo. Nĩ wega nĩ tondũ twĩrĩgaine o weekend na andũ aya, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Na ũgatũgomithania gĩikaro gĩkĩ Mwathani, no ũndũ wa gũtwenda tu. Ũgatũgomithania mĩtambo-inĩ ĩno Ngai, no ũndũ wa gũtũhotanĩra. Njiguĩrĩra tha Baba na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũtũtongorie kiugo-inĩ gĩaku. Niĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ndĩrirĩirie gũgaikarania nawe Ngai. Noguo Mwathani ndĩharĩirie ndigĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ makinyanĩra kiugo-inĩ gĩaku. Nao nĩ twatũrania nao tũthondekanaga thũmbĩ citũ mĩtwe, tũkenanagĩra nĩ tondũ wa ũtorania waku. Kaingĩ nĩ tũgeragĩra ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, o ũkĩenda gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ thengio nĩ tondũ maruo marĩa twanagerera thĩinĩ wa mũndũ wareka matũnine, irumi iria twanarumwo Ngai ndwanareka itũhobanie, mathĩna marĩa twanakunga thĩinĩ wa mũndũ wanareka matũbacanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndwanareka ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, ndwanareka meciria maitũ mahagaige, ndwanareka ngoro citũ ithugunde maũndũ moru kana maũndũ ma waganu. Na kũrĩa twanagerera njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie tũrekere Ngai. Nĩwe Ngai witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, nawe nĩwe hinya witũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na ndetĩkia wĩ Ngai wa ũhotani.
ndetĩkia wĩ Ngai mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩndagũtũũgĩria Mwathani, nĩndakũnenehia Ngai. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno, Jehova, na ũtũhotanĩre mbara citũ ciothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hotanĩra ciana citũ ciĩ mathukuru, hotanĩra aciari aitũ marĩ mawĩra-inĩ, hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa othe twĩtanĩtio nao, arĩa mumeranĩtie ngoro nao. Nĩmĩ citũ nĩciagaga kũgacĩra wĩra-inĩ waku, tũgateretha na tũkaria maũndũ matagĩrĩire marĩa twarĩtie Ngai, tũrekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngoro citũ maũndũ marĩa titikanĩtie twaũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia tu we wĩ Ngai, na ngĩtĩkia tu wĩ ũhotani-inĩ waku, ngĩtĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Niĩ ndirĩ mĩhianano ngwambararia, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, na magongona mothe marutagwo nĩ andũ na mĩtego njigagĩrwo nĩ andũ. Jehova, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmĩeheragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra ona kũndũ itarĩ, ona kũndũ ũrĩ ũkarũa mbara na ũkahotana. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũngitagĩra, nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra. Wanahe thayũ nginya kũrĩa harĩa hatagĩrĩire thayũ, wanahe gĩkeno nginya harĩa hatagĩrĩire gĩkeno. Ngai wananyũmĩrĩria nginya na harĩa magũrũ maregerete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Andũ manahotanĩrwo mĩrimũ-inĩ na makaruta maũira, andũ manahotanĩrwo mathĩna-inĩ na makaruta maũira, no niĩ nĩnyonete ũtegũtiganĩria ngoro yakwa na meciria makwa, nĩnyonete ũtegũtiganĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ woguo watũgomithania kĩgongona-inĩ, no kwanĩrĩra tũkwanĩrĩra tu na tuge wĩ mũtheru, no gũkũgocithia tũgũkũgocithia na tũgũtĩithie. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũcenjeirie marĩtwa, we nĩwe ũtũgarũrĩire maũndũ maitũ mothe. Ũrĩa thĩ ĩratũĩ tiguo, na rĩu tũtironeka ũthamaki-inĩ wa nduma, tũtikuoneka magongona-inĩ ma hoi mĩhianano, tũtikuoneka maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, tondũ nĩ ũtũcenjeirie marĩtwa. Tũtikuoneka na mbara-inĩ cia kwĩrĩhĩria, tũtikuoneka na mbara-inĩ cia ũru o wothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru, na Ngai ũtũteithie tũtigetue wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani, tũtigithũkanie nao biũ, nĩgetha tũhote gũgũtũgĩria na gũkwambararia mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai, na nĩ thengiũ nĩ gũtũma ũtũmaga tũhingũre kĩgongona gĩkĩ, ũgatũma tũkorwo twĩna bungũro. Nĩ thengiũ Ngai cia kũhingũra ona cia kũhinga. Tũhingũraga na mahoya na tũhingaga na mahoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ nĩ ũtũhotanĩire, ti itherũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Gũtũnengera cabi maita merĩ ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũtũgĩria na ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũtwarĩte rebu ĩngĩ na ũgatwĩhokera mĩbango kana mĩtambo ya Zoom. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtambo ĩno nĩwe ũratũheire, nĩ ũguũrio wa andũ aku, wa ndungata yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igongona rĩrĩ ararutire ona kũrehe meciria ma Zoom thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo. Nĩ wega nĩ tondũ mĩtambo ĩno nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Tũhũthĩrie Mwathani, muonere na mwarĩrie ona mwĩkĩre wa maũndũ. Tũgĩtungata Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtungata wothe tũgũtungata kiumia gĩkĩ nĩ waku Ngai. Wĩonanie, wĩgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
wa iguru. Nyumba twionokie kwi marakara ma Jehova, honokia we Jehova uria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru, akigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba ciakaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai.
tukimuhoya twitikitie na manaroho ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ wega nĩ tondu gatagati-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani na niwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi ngagutia na ngagukumia ni tondu ona Jonathani athenga uthamaki wa Daudi no wagacĩrire kiria gikuohete ndagĩikirie mwaki wa Roho Mũtheru mikande yohete kigongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga minyororo yohete kigongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga ciugo ciohete kigongona gĩkĩ nĩ ndacituanga nĩ ndohora kigongona gĩkĩ Theophilus Jethaini we muohore Theophilus Jethaini we mũrathime tukimugoca na nyimbo oroho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro mwathani arogocwo uri kwaria ta atumia aria matohigite uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki no maria moru moka tukaga gwika atia Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini ona riria kanitha wi thina-ini Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jethaini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ Theophilus Church Jethaini ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass wĩ mũnyiti ũgeni gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jethaini thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo Monday prayers tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondu wĩ mũtugi nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha nĩ ũtũrũĩrĩire nĩ tũmĩte tũgũtaũkĩrwo no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũkai inyuothe arwaru nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩao ndakanja roho wa gĩkuũ ndukareke tuone ũhoro wa kuora ndukareke tuone ũhoro wa gĩkuũ we Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ ndahoera athuri aya ndahoera atumia aya arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao ndarekereria mũraika waku ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ ndamũtũma rwe mbara ĩno ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ nĩ tondũ we wĩ wiki Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ yothe ĩrakua kuohorwo ndoiga andũ aya nĩ mohorwo ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno ndoigĩrĩria mathĩna maya ndoigĩrĩria cioho ici ndatuanga mĩnyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo ndaiga mũrĩ ohore gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakũgocia na ndakwambararia ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru haleluya igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabicani yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria we mwene riri we mwene thayũ
we mwene gĩkeno nĩ twaregana na ikuũ ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte matukũ nĩ twa claim matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church thitha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. twĩkaga tũkĩmenyaga mangĩ tũtekũmenya Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na tũthambie na thakame yake, na ndĩretĩkia no tũrĩgĩa na ũira atĩ Ngai nĩ ũhoraga, tondũ ngwamba njohoro ndĩ wa mbere, we wohoro ũyũ wa mbere, ũcio ũngĩ ũhoro ũyũ wa mbere, Mwathani arogocwo, na kũmenyekania atĩrĩrĩ kĩhumo gĩakuo na gĩakorwo kĩna ũritũ na gĩakorwo kĩna mathĩna, Ngai nĩ akũririkanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩ mahoya-inĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 9:15 na nĩ ndakenera Ngai mũno. Nĩ thayũ. Thayũ rekei ndĩmugĩre ũheanagwo nĩ Ngai. Na ndĩronire thayũ nĩ itunda rĩa goro mũno na andũ aingĩ matikoragwo makĩrĩbario. We ũthondekaga thayũ nĩ mũtugo, no thayũ nĩ ũtũmaga nginya riri wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Ũtarĩ na thayũ ona presence ya Ngai ndũkoragwo nayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũkuĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũkuĩte ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, cariai thayũ na mũũthingate. Tondũ wathingata thayũ, riri wa Ngai ndũgũthenga igũrũ rĩaku. Presence ya Ngai ndĩgũthenga igũrũ rĩaku. Wathingata thayũ. Wathingata thayũ, ngoro yaku ndĩrĩkoragwo ĩtitikanĩtie maũndũ maingĩ. Na mũndũ wĩna thayũ onekaga te mũkĩgu. Caria thayũ harĩa ũrĩ, woneke ta wĩ mũkĩgu. Caria thayũ harĩa ũrĩ, wonekane ta ũtareciria. Caria thayũ harĩa ũrĩ, wonekane tarĩ ũhoti ũtarĩ wa gwĩka maũndũ mamwe. No nĩ thayũ wĩ thĩinĩ waku. Kĩgongona gĩa thayũ nĩ kĩgongona kĩa ũhotani. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra. Mũrogĩa na thayũ na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Na thayũ rĩ nĩ ũciraga wega. Thayũ ũtuaga cira na kĩhoto. Ona harĩa mũtaraiguana na mũndũ kana ũrĩa ũngĩ, hena thayũ mũkũiguana na mũthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩna thayũ mũkũiguana na mũthiĩ na mbere na ũtungata, na mũthiĩ na mbere na mahoya. Kwĩna thayũ mũgũthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai na kũhunjia Ngai tondũ gwĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Na nyonire thayũ rĩrĩa Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kiugo thayũ. Nyonire ũtariĩ roho wa ndutura. Nyonire ũhana ndutura. Tondũ ndutura nĩ horeri. Thayũ nyonire ũhana ndutura. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩraga rĩrĩa mbara yaritũhire mũno, njikarĩte nyũmba ũguo thĩinĩ wa itũũra rĩa Membre, na nĩ mbica itũũraga haha, ndacereirwo nĩ ndutura nyũmba thĩinĩ gũtoĩ ũrĩa yaingĩrire. Harĩa ndaikarĩte igĩthiĩ kĩnyitĩrĩra gĩtĩ haha ũguo mũtwe-inĩ wa gĩtĩ na kĩambĩrĩria kũina. Ndeciragia ndĩ kĩoneki-inĩ, ndeciragia ndĩ kĩroto-inĩ. Ngĩciria njoe thimũ, njoe kamera ĩyo
ndeciragia ndĩ kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ. No rĩrĩa yokire ĩgĩthiũrũka nyũmba ĩyo yothe harĩa ndaikarĩte, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo. Bwana asifiwe sana. Igicokia giuko harĩa njikarĩte gĩtĩ kĩrũgama haha kona na ndĩretigĩra kĩrũgama haha mwena ũyũ ũngĩ na kĩrũgama gatagatĩ. Ngĩigua thayũ wa Ngai nĩ woka, ngĩigua hinya wa Ngai nĩ woka. Nyũmba ĩyo yothe gũtirĩ handũ haikarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ ona ha haikarĩkaga. Harĩa hothe njikaraga kana nĩ kitchen, kwĩ hĩndĩ mũndũ agĩikaragia mũtumia kitchen akĩruga, gũtirĩ handũ nduturĩra tatambire. Table room, dining na kitchen, na ĩgĩthiũrũrũka nginya kitchen na thĩinĩ ĩgĩthiũrũrũka mũno. Kuma mũthenya ũcio, tondũ ngĩgeciria kũmĩoya video nĩ ndarealizire ndirĩ toro na ngĩona nĩ ũndũ real. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrekereria thayũ. Rĩrĩa kwĩ mbara, andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo na thayũ na riri wa Ngai. Na thayũ ũcio nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Saitani ndarĩ thayũ angĩrekereria. Saitani ndangĩkũhe thayũ. Wokire ũtariĩ ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ ona mũthĩ ngĩũririkana, ndikana nĩ ũrĩ waigua ũndũ ũririkanaga ũgakena na thĩinĩ, ũkaigua gĩkeno kĩu nĩ kĩagacĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ndutura ĩyo nĩ aikarire kũndũ kũu mũno. Ũguo rĩ, Ngai nĩ aikaraga handũ aranyitwo ũgeni. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ariũ na aithe witũ, gĩa na thayũ wa Ngai na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. As long as nĩ ũĩ kwĩ Ngai ũhotanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na thayũ ũcio no mũthĩ ngĩũririkana, njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue thĩna, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na thayũ wa Ngai nĩ wohanagĩra raithi mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ ndũkuaga maũndũ, nĩ ũrekagia maũndũ. Wĩ hau ũrĩ, gĩa na thayũ nĩ tondũ wa ciana ciaku, cianake na cia airĩtu. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa mũciĩ waku. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũma mũgĩe na thayũ nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kwĩ rĩmwe wanakorwo ũkĩgerera ruo-inĩ, ũgacoka rĩrĩa wakinya handũ mũcemanio-inĩ ũkerwo tũhoithie nyina wa ng'ania, ũkaiguaga ta ũngĩmera ndũkũhota kũhoya. Ndũkanaremwo nĩ ũtungata o wothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa ruo. Rĩkoragwo arĩ igeranio inene mũno, nĩ kĩgeranio kĩnene mũno, nĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Na andũ aingĩ managwa manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Ũmenye no ũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ matũkanĩte, wĩrwo ũhoithie, angĩ matikũhinga maitho megũkũrora ũguo. Na wewe wĩ wa mwena ũyũ ũngĩ, wĩrwo ũhoithie. Ona matiroiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ndũkanainaine wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanacenjie mũtungatĩre ona rĩrĩa watũrĩtwo mũtwe na thoho. Bwana asifiwe sana.
ona riria futitwo wira na riria thindikanitio ona riria wira haraganitio ndukanorwo ni hinya wikigongona-ini kia Ngai na ndukanarutire Saitani uira ati ni ndirageria guthoma kiugo gikarema ucio ni uira ukenagia mbuto ya mucukani tareke ngwire he ciugo tutabatie kuhuthira tondu itumaga nginya daimono iria ikomete ciambururuke tondu ciguaga tari gwitwo cietwo ukirai muone utwarani uria tutwaranitie naguo uria aroiga ndangihota guthoma kiugo kia Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ukirai muigue uira wa honoki ati nyina wa ng'ani aroigire atiriri ati arakarite ona ndarahota guthoma kiugo kia Ngai wao tinina ndirahota guthoma Biblia tareke ngwiro no ngithoma Biblia utegutaukwo ta thoma ari na rithe witu thoma kiugo kia Ngai ni ndanorwo ni hinya no the time ndaguria kiugo kia Ngai uguo mawazo macio moima meciria-ini magathenga na niĩ ndingĩhota gũikara itegũthoma kiugo kia Ngai ona rĩrĩa ruo rũingĩho na rĩrĩa mbara yarituha thiaga kiugo-inĩ kia Ngai na ndimenyaga nĩ kĩrĩkũ na nditheaga gwetha kĩandamano njethagĩrwo kiugo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarumirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe o gũkũ njatha-inĩ ngĩrumwo wega ũrĩa mũndũ arumagwo ũkĩrumagwo we ũkaigua wĩ mũrume irumi nyingĩ irĩ thimũ-inĩ ĩno nĩkĩo gathimũ gaka ndĩkaigaga thĩ na nĩ ngũrora nĩ mweri cigana. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ ndaigua no we ndũkaigue tondu wĩra ũrĩa uhete no nginya ndute. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa uhete no nginya ndute. Ndũkanatigithĩrie gwĩka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke ona andũ arĩa akwĩrĩte wĩkĩre mangĩkũgereria ruo-inĩ. Musa ageragĩrio ruo-inĩ nĩ Isiraeli na ndamatiganirie. Manyota Musa akanyota hamwe nao o makĩmũnegenania we mũndũ mũkĩĩgu we nowe waragĩrio nĩ Ngai kũrĩa kwarĩ marenge waturutire na gũkũ ũkĩ ũtũragĩra na gũkũ. Musa no amambatagĩra kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na ndiacokirie ona ũmũthĩ ũtirĩ ndacokia na ndigacokia. No itua rĩa gũtungata Ngai rĩruo arĩ na ithe witũ rĩruo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũkĩona mũndũ wakinyĩrwo nĩ kũrekonda mĩario agũtũmĩre arenda ũtũre ũiguaga ũguo. Ngĩra Ngai he thayũ he hinya nĩ ndaigua no we ndũkaigue tondũ we ũngĩigua wĩra ũrĩa ũhete ndute igũrũ rĩa andũ aya ndingĩruta. Mwathani arogocwo na nĩ ũgathomerwo biũ ta mwana no gakũmwo biũ. Ngĩona korwo nĩ rĩrĩa twatũũraga thĩ-rĩ nĩ tũtiakĩrĩ na matũ ma kĩroho, matũ ma kĩmwĩrĩ nĩ mangĩaigua.
Bwana asifiwe sana. Hinya wa gutorania umaga kuri Ngai. Thayu wa gutorania umaga kuri Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai gutiri hindi megucenjia ona kana magaruruke. Nyitanai ariũ na arĩ ithe witũ, mũhoe Ngai hamwe mwe ngwatanĩro. Tondũ rũbui rwa ngoma no rũrahenia, na mũtikarute mĩaki ya kũngĩ, mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Akorwo nĩ Theophilus kana Theophilus, wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ ũthiĩ, ndũrĩ mũndũ ũkũhingĩrĩirie. Nyinĩ njũĩ mĩaki ya kũngĩ nĩ ĩkũrũrĩra andũ. We nĩwe ũĩ mahiga makwa nyũriko ũrĩa matariĩ ona ũmũthĩ. Nĩ ũririkanaga harĩa mwaikaraga mũkĩruga ngima, mami wanyu arũma mũkarũma, akĩrora kana nĩ hĩu. Kĩhumo-inĩ kĩu kĩa mũhu ũcio wa mahiga macio nĩ ũkĩũĩ wega. Ruo rwa kĩhumo kĩu nĩ ũrũĩ wega. Thĩna wa kĩhumo kĩu nĩ ũĩ wega. Nĩwe ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ, nĩ ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Andũ marokire mwaki wĩ mwakanu, nĩ matiga gũkũmakia. Mũndũ arokire mwaki wĩ mwakanu, na nĩ ndĩmũrutĩra wĩra ũmwe ũmũmakie na ũmũgegie. Na wĩ haha thimũ-inĩ ĩno, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marathumbũra andũ meciria, Ngai arĩtie tene mũno na ngarekoda na ngamũtũmĩra nginya ndĩti. Nona ng'ania agekona nona kĩte Ngai nĩ ahithaga andũ ake ndundu. Nona ng'ania mũtirĩ hamwe, okĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Na kwĩ hĩndĩ ndonagia Reverend Rachel, ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ ndamũcĩbire ũrĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ gweterera ndĩreterera nyone maũndũ marĩa Ngai anaria, na ngĩmwĩra ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe. Ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe ona twambĩrĩirie ithuothe, na ti inyuothe a rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ tũkĩendaga ũndũ ũngĩ atĩa, tondũ kũrutwo tũrerute, gũtarĩrio tũrĩatarĩrie. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe meho. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkaigue ũrĩtwo nĩ thayũ kana ũrĩtwo nĩ hinya. Iganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Kĩhumo gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ wega, tũikarĩte riko-inĩ, na nginya na mwaki wa mabebe kwagĩte ngũ, na ngima ĩkarugwo na ĩkahĩa. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩrutĩtwo kũraihu nĩ mwene kĩu. Haiya, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Kuwa na amani ya Mungu, kuwa na utukufu wa Mungu.
na ndirarikirie kumenya thutha uyu kirathimo kiria kinene muno thiini wa utungata-ini wa Ngai ni kwaga guoya na kwaga guthangania na kwaga gwitetera. Bwana asifiwe sana. Na maundu mangi maingi maritu ndamatarire magiukanga maundu 17 no ndimandikite handu. Twagaga gwika ũũ nĩkĩ? Mwathani akũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 34 na ndĩrenda twambĩrĩrie haha kamũra-inĩ ga 3. Na nĩnjũĩ nĩ tũthomete na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngũthoma nyitithanĩtie na Ngai nĩ egũtũteithia na tũtikae kũriganĩrwo atĩ mũthenya wa Sunday Ngai witũ nĩ egũtũhe ihinda rĩa ũheri, rĩa umbũri, ihinda rĩa gũkũũrwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nawe ndũkahonoka atĩ nĩguo wage kũnyitwo nĩwe, no ndũrĩ hingo ũtekũrekererio ũneanwo moko-inĩ make. Ningĩ mũgakũranĩra maitho na mũthamaki ũcio wa Babylon na mwaranĩrie nake mũgĩcokanagĩria na tũnua, nawe nĩ ũkarindũrĩrwo Babuloni. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte kanua-inĩ ka Jehova, yumĩte he Jehova rĩrĩa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon arũaga mbara na Jerusalemu na matũũra marĩa marigicĩirie Jerusalemu. Kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Musa, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Jeremia, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yoimĩrĩire Jeremia na akĩmũnengera. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. No ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova, we Zedekia mũthamaki wa Juda. Ha ũhoro waku rĩ, Jehova ekuga ũũ, ndũgakua ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. We ũgakua o wega na thayũ, na nĩ ũgacinithĩrio mahuti marĩa manungaga wega, o ta ũrĩa athoguo macinithagĩrio. O athamaki a tene arĩa marĩ mbere yaku, ũguo noguo andũ magagũcinithĩria mahuti macio manungaga wega. Nao nĩ magakũrĩrĩra makiugaga atĩrĩ, ĩiyaĩ mwathi witũ-ĩ, nĩ gũkorwo niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 6. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Zedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakishi ona Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige, nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jeremia akĩguũrĩrio nginya gĩkuũ kĩa mũthamaki wetagwo Zedekia, na akĩrwo nĩ akarĩrĩrwo nĩ akarĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kiuge, woiyĩia mwathi witũ-ĩ, na akĩrwo nĩ agacinĩrwo mahuti marĩa manungaga wega, ta ũrĩa thamaki na hau kabere
makua mekagwo nĩ andũ macinagĩrwo mahuti manungi wega kana magagĩitĩrĩrio maguta ma goro mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia, au nĩho ngwendaga tũkinye, yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Sedekia akĩarĩrĩria mũno ũhoro wa kuohoranwo. Jeremia akĩarĩrĩria ũhoro wa kuohoranwo. Matũ mao makĩigua ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, Ngai ũyũ no ahote gũtuohora mawaganu-inĩ maitũ. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora ikuũ-inĩ ici andũ aya makuĩte cia kĩroho, ikuũ iria tũkuĩte cia kĩroho. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora kĩoho-inĩ kĩa premature death. Kwanyu mũthikĩte anake aigana nyinyi, mũthikĩte airĩtu aigana nyinyi, aciari aku makuire wena mĩaka igana. Nĩ ndĩrataraga na ngageria gwĩka mathabu na nĩ ndanakwĩra ũguo. My mom na my father. My mom akuire na around 34 years. 34 years ama 36. Tondũ akuire 1981. Na akuire na 34 years ũrutithanie. Na mĩaka ĩyo 34 ndaraga ngona ahikĩte na ta mĩaka 17 kana 15. Ũguo korwo nĩ ta rĩu baba ngĩrĩ thĩinĩ nĩ tondũ wa children abuse. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aciarĩte ciana 7. Iyo yarĩ premature death. My father akuire na 65 years. Iyo ni premature death. Ndakuire 203. Iyo ni premature death. Kwanyu rĩ nĩ kũrĩ ikuũ ta ici no tũhote kuohorwo kuma ikuũ-inĩ ici? Bwana asifiwe sana. Mũciari wa mũtumia anakua, ciana nĩ igeragĩra ruo-inĩ tondũ ti athuri aingĩ me mũrigo. Bwana asifiwe sana. Na my father ndahikanirie, agĩũka gũkua ndahikanirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacoka hau hanyu riko-inĩ tũmenye tũrohorwo kĩ. Ti kuga atĩ niĩ ndĩ perfect. Andũ a Ngai mũririkane ndĩ mũndũ nĩguo ngwĩraga nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha na hinya wa Ngai. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ gaka. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Wa atĩ kĩrĩkanĩro gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu
gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohorano. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici tuohetwo ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno tuohetwo ya ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani na maheni. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno ya ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici. Nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici. Nĩ tũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici. Ugai nĩ tũkuohorwo tondũ nĩ Ngai. Jerusalemu ona yohwo, ihinda rĩayo kuohorwo rĩa kinya rĩtiahĩtũkirie ndagĩka ona ĩmwe. Twĩna igongona rĩrĩ rĩa kuohorwo rĩ, nĩkĩ ũreharĩrĩria kuohorwo arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kũraihu na gũkuhĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai no ta kũmwe. Tũnyitanagĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ, gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩaingĩririo mũciĩ kwanyu nĩ mamu wanyu, tondũ nĩ akuaga mbeca cia kanitha, kwaga cukari akagũra cukari na cia kũiga nĩ agacokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ. Ucio mũthuri waku kana mũtumia ũcio waku wehokeirwo mbeca cia kanitha thia karute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo, no tiguo warutirwo. Tarora materetha marĩa ũterethete. Tarora rũgano rwaku na thutha wone ti rũthaka. Tarora wone wĩna atumia igana, nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Tarora wone wĩna athuri igana, nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa spiritual death. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha mũno. Igũrũ rĩrĩ rĩnjiguĩrĩre tha mũno. Nawe Ngai akũiguĩrĩre tha. Tarora ciana ciaku cioete passport visa maita maigana ikĩgũaga. Nĩkĩ gĩtũmi? Tarora andũ aku magereire ruo-inĩ rũhana atĩa. Tarora wone nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Menya ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, mũndũ ũyũ wa Ngai. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Kwanyu gũtikũrĩrwo rĩngĩ, gwaku gũtikũrĩrwo rĩngĩ. Mũirĩtu waku no thĩna one kĩhiko-inĩ, no ruo one kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmũteithagia. Mwanake waku no thĩna one kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, tondũ me ruo-inĩ. Nĩ atĩa ũyũ twekire tũkĩohwo kĩoho kĩa mũtũrĩre. Ngai ndũigue tha. Nĩ atĩa ũyũ twekire tũkĩaga gũkenia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tũgĩkorwo nĩ twahumbwo nguo ĩ magigi, ĩtũũraga ĩrũgamagio mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ Saitani. Generation to generation. Nĩ atĩa ũyũ twekire tuthiaga kwĩhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Saitani agoka akarũgamia gakuo ke magigi. Nĩ atĩa ũyũ twekire. Nĩ atĩa ũyũ riko-inĩ ritũ rĩekire, kĩhumo-inĩ gitũ. Kwaya gũkorwo ngũ iria cia kũrugagĩra gĩtheri kana ngima
nĩ mũtĩ warĩ hau kanitha-inĩ wathire ũgĩtema, kana nĩ mbaũ iria ciakaga kanitha ũkiuga ici tikũbuthĩra gũkũ nĩ gũcitua ngũ, tigana na indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora, tacoka na thutha hanini hau riko-inĩ rĩa maitũguo na thoguo, wĩone wĩ mũirĩtu mũnyinyi, ta wĩingĩrie kĩratũ-inĩ gĩa aciari aku magĩthĩnĩka nĩwe, na rĩu wĩ mũtumia mũkũrũ nĩ ũretwo cũcũ Keri, ũcoke nawe wĩikie riko-inĩ rĩrĩa wathire ũkĩhika, kĩhiko gĩaku nĩ kĩagacĩrire, kĩhiko gĩa ciana ciaku nĩ kĩagacĩrire, kĩa ari aku nĩkĩo ũrenda kĩgacĩre, kĩa airĩtu aku nĩkĩo ũrenda kĩgacĩre. Nĩha tũtereire makinya. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kuohorwo ariũ na ithe witũ nĩ ikinyu. Na kuohorwo rĩ, gũtiohoragwo mũndũ ũtarenda, kuohoragwo mũndũ ũrĩa ũrenda. Ndũgaconoke na ndũgetigĩre. Kwĩ mũtumia ũmwe wanjarĩirie ũru mũno wĩ bũrũri-inĩ wa UK, na ndanamũgweta rĩngĩ, ngĩmũhoera akĩhonoka. Tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai tũgĩthoma, narĩ university by then, akiuma university akĩona wĩra, akĩhokeka mũno, na ihinda rĩake rĩa kũhurio nĩ ngoma ahuririo nĩ brother yake. Gwituka nĩ makwĩ magongona mararutwo ma gũthĩnjwo kwao, atĩ nĩgetha mũgũnda wa mũndũ ũitwo tatha na ũitwo thakame. Akĩnjĩra niĩ kwendaga ngathiĩ ndĩmũrũgamĩrĩre igongona-inĩ rĩu. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ twĩ ndũgũ, no igongona rĩu ndingĩthiĩ. Na tondũ marĩ airĩtu ana magũrĩte mbũri 4, o mũndũ ĩka yake thĩnjĩrwo mbũri, tondũ matiataũkĩtwo mũrũ wa nyina ũrĩa tari. Akĩnjĩra kĩũtungata ũcio waku gĩikare, niĩ ndũkanyona Theophilus. Ngĩmwĩra naniĩ ndũkanyona magongona-inĩ ma mbũri. Niĩ thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ nĩ iganĩte niĩ na ĩkaigana andũ a Ngai. Na akĩrakara mũno. Ona nĩ ndarĩ ndume pastor ũmwe wakwa makuhanĩrĩirie mũciĩ. Ngĩmwĩra ndũkagerie, ndagũkania ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, kũndũ kũu ndũgathiĩ. Na no ekũmwĩta tondũ nĩoimire UK agĩthiĩ. Kĩmwĩra ĩhĩ ũkaĩ, kĩmwĩra ĩhĩ ndigũka. Bwana asifiwe sana. Akiura kanitha ũguo. Ira nĩguo arahũrire thimũ, na wĩ karibu sana mwarĩ wa ithe witũ. Arĩrĩte mũno. Nĩ ndorire, ndamwĩra ndorĩte. Ihinda rĩu ũrarĩ na kũu nja, kũrĩ ũrĩa ũrathomire, kũrĩ ũrĩa ũramenyire, ũgĩcoka mũciĩ ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Aranjĩrire ihinda rĩu rĩa mĩaka 3, na nĩ aranjĩrire njuge ũguo nĩgetha andũ maigue, arutĩte nda 5, tondũ nĩ irigũrĩirwo na gũtirĩ nda ya ithe na ũngĩ. Ararigwo nĩkĩ njĩkaga. Mwĩtĩo ũrĩa arĩ naguo wa gĩthomo, Ngai akĩũharũrũkia. Hinya ũcio wĩ naguo ũmenyerere, ũhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ aranjĩra wona ndacoka woro-inĩ arĩa twambĩrĩirie nao, no makamenya na nĩ makandirikana. Ndĩramwĩra amba ũhurũke, thikagĩrĩria ũguo, wambe ũhurũke. Bwana asifiwe sana.
rekei ndĩmwĩre na kũu nja andũ maragonyerwo ngingo ĩkagonyeka, na kũu nja kũrĩ mĩrũthi ĩrarĩa andũ ĩkanina. Ikara thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire ta ihinda rĩrĩ ũguo kwĩna mawĩra maingĩ mũno mararutwo ngera Ngai nĩ thengio. Rĩrĩa andũ maranoga makoima nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai aracokia. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Ngai ndwagaga mũruti. Na wa Ngai rĩ ũraragio nĩ igoto. Ũguo tweragwo nĩ acũcũ. Tareke ngũcokerere rĩngĩ raini ya kanana thĩinĩ wa Jeremia 34. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ, ũthikĩrĩrie mũno, kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Haya, tathikĩrĩria iwe kamũra-inĩ ga 9. Nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo, no ituĩke cia kwĩyathaga. Nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ mũkuohorwo ũkombo-inĩ. Na ndĩrakwĩra nĩ ũkuohorwo nĩ Ngai ũyũ wĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ ũhoyaga. No kuohorwo nginya kũrĩa ũrutaga wĩra. Kũrĩ ũrĩa Ngai egũkwĩhokera maũndũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ githĩ to ũrĩa watongoririe ciana cia Isiraeli rũgendo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mathiaga rĩ, marĩmagia mabuti kũ? Hĩndĩ ĩyo me rũgendo-inĩ rĩ, marutaga mawĩra kũ? Githĩ to marĩaga na makanyua? Ũyũ akĩrĩ Ngai wa ciama. Ũyũ akĩrĩ Ngai wohoraga. Ũyũ akĩrĩ Ngai ũraruta andũ ũkombo-inĩ. Ngai nduta ũkombo-inĩ wa waganu wa mĩthemba yothe. Nduta ũkombo-inĩ wa mathĩna ma mĩthemba yothe. No rute kĩrĩndĩ gĩkĩ ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũrutire ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngombo yaku ya Mũhibirania ĩrĩ ya mũndũrũme kana ĩrĩ ya mũndũ wa nja, ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya no ikuohorwo. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Na nĩwamenya aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa marĩ a bamĩrĩ. Githĩ ndimũthomeire kiugo na ũndirikanie tũthomete ha? Atĩ andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩ maritũhagia wĩra. Andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe no maritũhie wĩra wa Ngai. Nĩ maandĩko na tũthomaga maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩaku wohorwo ũkombo-inĩ ũcio. Nĩ ũĩ he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ arona ta ndoiga ũru. Akĩnjĩra arĩa mamwandĩkĩte ũrĩa mahana, ndĩramwĩra ihinda nĩ ikinyu. Ngai akũrute kũu. Tondũ ndũkũrĩa irio cia Amisiri hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgimarĩte, cirarĩ cia gũkũrera. Rĩrĩa Musa aiganire kwa Farao, ambĩrĩirie mbara nginya na ihĩĩ cia Farao na airĩtu a Farao. Arerwo nĩ irio cia Mũmisiri, arerwo.
Ngai akimukura. Bwana asifiwe sana. Uyu nĩ Ngai. Mecirĩtie Musa nĩ egũikara hau nĩ iria rĩao. Mecirĩtie Musa nĩ egũikara hau nĩ nyama ciao. Nĩ mĩgate yao. Ĩrugagwo ũguo ĩgĩikagio igũrũ ũguo. Ĩtakoragwo na maguta. Igira cia ngano. Biblia kĩrĩkanĩro kĩerũ yugaga nĩ igira cia ngano ya cairi. Bwana asifiwe sana. Mecirĩtie atĩ rĩu mũndũ nĩ ũgũkwamĩrĩra hau. Tondũ ũyũ na ndarĩ kũndũ angĩthiĩ arutĩte wĩra mĩaka 10. Ũyũ na ndarĩ kũndũ arutĩte wĩra mĩaka 15. Wa. Ona ndũkinyĩtie 40 ya Musa. No nĩ wohorwo tene. Ũguo wĩna wĩra mũritũ ũkũruta. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndũkaigue thĩna. Wathiĩ wakora kũndũ kamũrango nĩ kahinge na wĩra ndũkaingĩra gũkũ. Wĩra waku nĩ ũrathirire. Ndũgathĩne ngoro. Ndũgathĩne ngoro. Ngai witũ nĩ Ngai. Igua wĩna hinya wa Ngai. No menye ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mekuohorwo mĩrimũ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekuohorwo waganu-inĩ. O mũndũ kĩoho kĩrĩa kĩmuohete nĩ ũkuohorwo. O mũndũ kĩoho kĩrĩa kĩmuohete nĩ ũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩoho gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ. Tũratũnganire na family ĩmwe yokaga kanitha Njatha-inĩ ĩrĩ bũrũri wa Amerika. Na rĩu tondũ nĩ magĩthire ũguo ona matiakĩnjĩrire magĩũka. Na ngĩrwo nĩ Ngai ona to acio tu. Ona ng'ania gũkũ na ng'ania gũkũ na ng'ania gũkũ. Ngĩmaka mũno. Ngĩguũrĩrio atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe na acio ndatũnganire nao. Ngĩmera thĩna mũtingĩhitha. Tatũgani nao ha Kiambu Thĩndĩgua. Na kwanja tũratũngana handũ matangĩhota gũcoka na thutha kana na mbere. Kamwe gũkũ ndungata cia Ngai. Twĩ gũkũ ona tũgacoka rũciũ nĩ taimu tũragire ya gũkuona tũkĩriganĩrwo. Ngĩmera tigai gũtondoira. Toinyuĩ mwĩ gũkũ mũroka ta mwĩhithĩte. Ona ng'anie gũkũ, ng'anie gũkũ, ng'anie gũkũ. Tondũ Roho wa Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe. Tiga kũigua wĩna thĩna. Nĩ ndũrokaga gwakwa na ndũrokaga kũnjetha. Ũrokaga kwanyu. Bwana asifiwe sana. No wĩhithe mũndũ no ndũngĩhitha Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ndiroiga atĩ no nginya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndigũtigithĩria kuuga ihinda rĩa ũkombo rĩakinya rĩaku rĩa kuohorwo no ũkuohorwo. Ũcio njĩrire aga gũkaga tondũ ndaragwetwo mũno mĩtambo-inĩ. Na ndararikogwo na ico. Andũ mwĩndeto. Ngai akĩmũrathime. Hallelujah. Atĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo itige gũcoka gũtuĩka ngombo no ituĩke cia kwĩyathaga. Nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo.
ngombo maita ngombo no ngombo he rwimbo twainaga ũguo ngombo maita ngombo no ngombo Jesu okire kuohora ngombo ndi rwathiaga atĩa ngũcio we nĩ gũkĩra ũririkana wega Ngai amũrathime na amwĩke wega laini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ nao anene othe na andũ arĩa othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩkĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu ĩthiĩre oro ũguo ĩtuĩke ya kwĩyathaga nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao onarĩ nao magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩcireka cithiĩre Bwana asifiwe sana magĩcireka cithiĩre haleluya Roho Mũtheru wa Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo no taũku wa maũndũ nĩgetha tũrute no tũthomithie kiugo kĩa Ngai tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene nĩwe mwarimũ witũ nĩgetha tũhote kuohoka na tũhote kuohorwo ũkombo-inĩ Bwana asifiwe sana Ngai nĩ Ngai na ndũgetĩkĩre kuma ũndũ-inĩ ũcokia thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio tondũ andũ amwe nĩmarekia ngombo na magĩa kĩrĩkanĩro na maciohora ũngĩthoma haha nĩ ũkũigua nĩ kũrĩ maciguthũkĩire kũrĩ maciteng'ereire no ithuĩ tuohorwo twoima waganu-inĩ nĩ twoima tuohorwo twoima mehia-inĩ nĩ twoima tuohorwo twoima mĩrimũ-inĩ nĩ twoima Ngai witũ nĩ Ngai tuohorwo twoima thĩna-inĩ nĩ twoima tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai rũciũ nĩ tũgathoma hamwe nawe thĩinĩ wa Jeremia 34 kamũra-inĩ ga 11 nĩgetha ũigue ũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie Ngai ũyũ amũrathime Ngai ũyũ amwende Ngai ũyũ amũhotanĩre Ngai ũyũ amũririkane na ũririkane nĩ ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ wohoretwo ngombo tuonane hwaĩ-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũnjĩtĩkĩria tu nĩ tondũ wa tha ciake nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kiugo kĩa Ngai na tũhote kũmenya mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance na nĩ njũĩ rĩrararĩrĩrio nĩgetha ũgoka na ũgĩe na meharĩrĩria mũcerire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona magĩtheria nguo ciao na igũrũ angĩ magĩthiĩ kũgũra nguo mũrango nĩ mũhingũre coka kanitha ingĩra hema-inĩ na ndũkae gũconokera andũ kana gwĩtigĩra andũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ hema ĩno mwene yo nĩ ekũhinga mĩrango mũthenya wa Sunday ndũgamĩte kĩgongona-inĩ ndikĩjigua ndacokio na thutha ngaigua ndagucio igoti ũguo na ndanatangĩka mũno ngehũra ngarorano mũraika wa Ngai akĩnjĩra mere mbura ĩno nĩ itũ akĩrwo atĩrĩrĩ ndathekire mũno ndarĩkia mũraika ũnjĩrire atĩa wa Ngai na matige gũtũruma nĩ ithuĩ nĩ mbura na nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo tũke twĩhie thĩ na Ngai ngĩra andũ a kanitha tondũ nĩ twambararia moko na igũrũ Ngai arũthĩrĩrie moko maya tondũ nĩ amamũrĩte moko maya matiũragaga nginya ona thuya niĩ ndiũragaga ona rwagĩ ona nyenje ndũgĩcirie atĩ nĩ ngũkũragĩra
ona mutumia wakwa ndoragwo uguo ndugutheo bishop. Bwana asifiwe sana. Ngira andu a Ngai kei tuhoe na twambe tucokerie Ngai ngatho tumwire ni thengio tondu ni tuwi mbura ni yaku, ni tuwi marurume ni maku, ni tuwi ngwa ni ciaku, maundu mothe ni twetikira ni maku. Hatiri kindu gia kwira cindo indo ici iraruta wira nicio thamaki wa Ngai witu. Na Johana ni muira nionirio kuria cigagwo na kiugo kia Ngai giki nikio turumagira na mutigae kwirwo ni andu ati kwi maundu matari haha magekirwo ku mekirirwo ku wari ku giki gitari kihinyu gikiandikwo macio matekirirwo haha mekirirwo ku. Tigai kuhingicwo meciria iganira na giki urona haha, tiga kwenda kumenya kiria gekirirwo na kiria gitekirirwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko thiini wa ibuku ria thamaki niriugite ati kwina maundu maingi muno matandikitwo thiini wa buku ino mekirwo ni Suleiman to matingiiganirire, mekirwo ni Daudi to matingiiganirire. Ni maundu mo thamaki. Bwana asifiwe sana. Wira uria Jesu arutire uyu ni muhuthu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na Ngai ni mwihokeku. Mathaa mathira andu a Ngai mutikirathimwo ni Ngai na mugie na thayo wa Ngai na mugie na gikeno kia Ngai. Na tondu ni twahoire tukira Ngai ni thengio ni tondu wa mbura, ni thengio ni tondu wa marurume, ni thengio ni tondu wa ngwa. Mwathani arogocwo ni twagutia muno Ngai. No riri tuiguirire thai ithuĩ muhiriga wa Lawi tugatunine tondu we watuthurire. Nderire andu nie ni Ngai wathurire, ni Ngai wathurire na akinyamura ti mundu. Bwana asifiwe sana. Ngira andu tuthaithe Ngai ituricenjie na rigarure, na ngira andu Ngai ni aruthagiriria moko ma Mulawi, muthinjiri Ngai Mulawi, ti muthinjiri Ngai wothe. Na muthome maandiko wega, ucio ari muthinjiri Ngai Mulawi. Uguo ni kuria thinjiri Ngai matari Alawi na nio mambithirie Jesu Kristo. Mulawi gutire wambithirie Jesu Kristo. Muhiriga wa Jakubu ndwihuraga. Uguo Alawi acio athinjiri Ngai acio moimite kuri andu na nituri thoma uhoro wao nigetha taukwo ni uhoro wa thinjiri ni muritu. Gutire muhiriga wa Jakubu wambithirie Jesu Kristo muthinjiri Ngai. Kanyumba kihuraga, nyumba ndihuraga. Bwana asifiwe sana. Mathaa maitu ni mathirire. Ngai amurathime na mwike wega. Tuonane hwaini na ni ndimwendete mugie na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai na hinya wa Ngai na ugitiri wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu muthenya no tuko ndamwitiria araika gutoranaga hamwe na inyu. Thank you. God bless you. Gatano gaka gatariki 7 mweri wa 6 ithuothe tugacemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri nimo Monday prayers. Tumite njira-ini ciaku Baba, no ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe, ni twahoya kuiguirirwo tha niwe, ni twahoya witikire guturekera, ni twaguthathaia muno na twakunenehia, ni twakugoca muno na twakwambararia ni tondu wi mutugi. Ni uturutite haria ugatukinyia haha, ni uturwiriire, ni tumite tugutaukirwo, no uratuhigio ndagika na o muthenya. Ritwa riaku rirogocwo. Ukai inyuothe arwaru, ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo iguru ria andu aya makinyithitie maguru mao kigongona-ini, ndaria kuhona iguru riao, ndakanja roho wa gikuo. Ndukareke tuone uhoro wa kuora, ndukareke tuone uhoro wa gikuo. We Ngai utwitikaga wi kigongona-ini, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya aria mena arwaru ao Ngai ta uria uturaga muoyo, ndaria kuhona
arĩa me haha merehete na magũrũ mao, ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rũe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo, ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatua ngamenyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ, kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũgocia na ndakwambararia, ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV, oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte, matukũ nĩ twa claim, matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njitha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai.